0721328383 na website ne www.petansinstitute.ac.ke. Igo kenete ogedikereria Memusie kana riria wewera-ine Okeria kana kinywa hurũkĩte Alright, daktari akikuja naona my senator Kafamedho ako kule Bondo. Oh wow. Wakiwa na Senator Karongo Wathangwa wakiwa wameenda pale Mboma ya former Prime Minister Raila Odinga. Oh wow. Na wameshukuriwa wametogwa wamepokewa na ndugu yake Oburu Odinga. Yeah, that's nice. Oh, that's very nice of them. Tumeni salamu zetu. Ile siku my Senator Medho na huyu Karogo Karogo walikuwa siku ya makampeni. Si tulikuwa hii side nyingine tukisema jeshi la baba. Kwa hiyo waseme jeshi la baba pia wametuma salamu kutoka Githogoro. Yes, wasifikisha salamu zetu. Jeshini ya baba. Ya baba. That song was so amazing. Jeshi ukitaka kujua wimbo ilikuwa mzuri, Gathai alikuwa na dance. Wakiwa na ngoni. Jeshi la baba. Jeshi la baba. That song was so amazing. And thank you very much, Senator Medho. All right. And Senator Karango Thangwa. Yes. Yeah, for representing us. Medho wa Wajiro. Itago wa Wajiro, son of Wajiro. Well done, Senator Medho. Good job. Asante sana. Anyway, Dr. Uniagi uke. No better Friday tukere na date. Yes, Friday tuna date nawe. Na nitoshokereria mitambo-ine ya Korea gwetagwo Akameme FM official fan page ni ndirona Wangari Kibe Berlin. Yes. Our diaspora fans, asanteni sana. And God bless you abundantly. Faith Geshiko, mso umbrella please. Imebidi nikae home leo. Manze kuna mvua. Mwenye manze niko na umbrella mob. Sasa uko happy? Niko na za Audi, niko na za Dama. Yes. Natakanga nizibebe nikienda hivi Mariao ndivi na nikitugananga. Ndio. Top shotter sweetie, top shotter. Nyagawa Shira, top shotter. Yeah. Osharaiga salimia Gathemba na Stacy. Tumesalimika sana. Yes. Yeah, Eric Bakita from Naivasha. Oreware Shokora wa Nairobi, top shotter. Hiyo ni hapo sio ni arega. Kauno ginya arege. Moja. Adeke taimajini. Nitaga hivyo neve top. Yeah. Yes, Oreware Shokora Nairobi gaitheka. Oreware Shokos wa Nairobi na arugaga by the way Kavagara. Ndiramuonire marugite na mutumia wake wetagwo Kezia. Ndi akora weekend ndaoria thimbo ndidaga mutambo. Yes. Makarugo uguo ngima. Stairo. Makarugo uguo. Ore Shokora gathambia nyumba. Makaigua makida. Ndiena ko ciana. Nona stairo yake yakoruga. Haya. Oya akinya metha. Igoro afu agacoka akahiuria kiuno hanini. Asa hiyo ni kwenda. Eruge mwifoko. Hemo tuge wetagwo mwifoko brother. Waraha kidogo. Ucio ni smooth. Thank you. Wangeshi wa Mwathi na ne uragira thimu ngambanga kumwira no hinya ga ku record. Atiro ndwara njira. Uga Oreware Shokora. No hinya ga ku record. Yes. Daktari yako hapa, asante. Daktari amefika, asante sana. Ati mko victim na tutoa stress kabisa kabisa, asante. Thomas wa Petans. Thank you so much. DJ Dibul, wewe top shota. Pio, rato dikiraria weko Dibul. Lakini turushie pesa kidogo DJ Dibul, tukutu serikali jatupeleka vizuri. Hata kama ni dollars ama €2. DJ Dibu, the one on the tooth. Hii weekend ako Sydney. Oh, Sydney. Yes. Wow. Nilimuona akifua nguo. Akidi anarusha zote, socks, t-shirt. Azirusha hivyo Diburu lakini. Anyway, such is life. Sydney.
Australia. Weekend ino Sydney. Nako koge. Taikia kiria. What's up? What's up? Yeah, he's in Sydney. Yeah. Sydney. Dine silent. Oh, Sydney. Tato keria ha together isi. I think I'll be meeting Australia matosho keria mwana kesho mwega ogwo arathire. Nedenda mugira. I'm going there. I'm going to Sydney. Yeah. I'm going to Sydney on Friday after Banana Road, Quickmart. I'm going to Sydney. Huh? You wait. Godina gera twiraga Canada. Na natinda giposti bicha te ugo masho. Ende da posti de rosi ni atera tu amasani kwao. Ni kwa Canada. Yarogogo. Age posti de rosi ni. Shuma refrigeration anataka good morning nataka umbrella. Ginyawe shuma. Shuma shuari. Kereri aria gimakerera kegodu dego wa Salvid Tony wa Patras Pharmacy Wethera Joroge Generator Ellen Gashomo Salt Bay aka Kenyita. Hi Kenyita. Right. Hi wa mukira wetu. Wa Karora wa Nyoto. Rocino tuma na wa mukira witu. Ni wathire. Yes, wathire fiu ajira kugeithie muno. Araiga ate nimewahata sana. Mimi niko meona nimehua tu. Nani wametuhata? Ni DJ D-Bull. Friday ni Sydney, Saturday ni Perth. Na maboy maramu yogo na Madrid. Akamurekodi uguo. Akathi uguo kururete koro uguo. Wow. Maka. Yagecenjie walking style fiu. Kothi uguo. Mabibi makamuoyo uguo. Haya. Not come too close. Kai bado tumagira thimu nguru wa ngari. Ni aruta ko biasia kugura thimu njeru tha ici. Na niguo thimu ciageire raithi. Ko taiguite uhoro wa Sokomurwa. Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi fiu uri utari waiguikana. Tiga gwitanga gathimu kau gaku gakuru wigurire thimu ya smartphone na ya kirathi na thogora wa thi muno makiria ohonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingira thoko o riu na tigiti wa 50 bob guthi na iguru ni huthu hinya *292# ushagure kirio kwenda ucoke wikire pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Kameme Weekender. Friday no yukite tariki 31 Oktoba kwa ajili ya thinashara cia hwaini nginyagia thinashara cia rucini. Bishop Michael Wanderi wa kanitha wa CFF Kiambu Town ni aragwitira kesha nene muno ya mahoya ma recovery and restoration. Ni utuko wa kirathimo uria tukagomana thiini wa hema nene kanitha-ini wa CFF Kiambu Town tukihoera ciana citu, biashara citu ona ithue ene. Ni goka we ukoretwo ukigera maundu-ini maritu ta ma mirimu, kwaga wira, kugiginya na gutari na umithio muturire-ini, ona we utunyitwo kihoto giaku. Ni Friday no ya tariki 31 Oktoba thiini wa keshana na muno kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungethera posta thutha wa KK Towers thiini wa hema nene. Inyuothe muri anyite ogeni. Kameme Weekender. Uncle, goria kioria. Banana re, etago banana niki. Kwa ina muthungu wetagwo banana. Andu makehitia. Ithu tukieheria na makari ndeciragia ati kundu kuu kwe marigo. Kwaria monani ndiwe ni kuga atia tugathi kumenyera kuu. Nipanga. Tukehingura Quickmart ya banana. Moikari wa banana na matura maria marigiceirie gatano gaka twigwa kuja ukoshemanie na team Shanjamoka emwe kwemwe kuma farafaraine ya banana jawa Quickmart Supermarket ni ukanagererio rwimbo ni Waithaka wa Jane Karaiko Master oshokyo tukanerio rwimbo ni DJJ oho special appearance ya Githuoman na Dada Sara nejoe daetirie Negatano gaka emwe kwemwe kuma Banana Road tokiruguria ruhonge rweru rwa Quickmart Supermarket. Nayo kamoike kameme Nĩ thaa thita na thatu. Mathaa ukimenyithio ni KCB Bank Assurance. Nitwe maundu megie insurance ni marituhaga muno. No KCB Bank Assurance igakuhuthiria maundu maya kuona ati no wamukire cover ta life insurance, health insurance,
business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ũkĩmamũkĩra handũ hamwe hatarĩ kũgiĩka. Aranĩria na KCB Bank Assurance ũmũthĩ kũgerera 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rwa KCB ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgitĩra indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Gĩũka kũhingũra wĩra tũkorire kanjũ gũkũ na thigari na mĩtĩ ya macembe. Matwĩra no nginya tũthame, no nginya twehera. Hatutakuwa na huruma kwa mwalimu yote ama mtu yule mwenye anaweza kujihusisha na vitendo kama hivi. Na ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Na rĩu nĩ ta kwĩna thiri nene ĩkuona matirenda kumbũra. Tũkoretwo tũhinyĩrĩrĩkĩte ihinda inene mũno. Rĩu tũraugire ciigana nĩ ciigana na tũmanogu nĩ gweterera. Tũmarakaru mũno nĩ tondũ ũrĩa marĩa tũhĩtũkĩire nĩ maingĩ. Niko tũreciririe ũguo tũrahũthania mbia. O ithuĩ enyewe na gũtirĩ mũndũ ũtũsposete atĩ ateratũrutĩra wĩra, ithuĩ tũrarutĩra wĩra. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ũkĩreherwo nĩ Kaluma. Minister Duale gutetera mubango wao hari atumia arĩa maraheo ciana na aciari no marathingatwo marũmbũyanie na ciana ciao rĩrĩ cihingĩte thukuru. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Nĩ ihuko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ augĩte nĩ mathirikari ya Kenya Kwanza nĩ eheririe mũbango wa Linda Mama ũrĩa atumia maheagwo motungata ma gũtanahĩrwo na ciana hatarĩ marĩhi. Akiuga mũbango ũcio wa kuruhanirio mũtaratara-inĩ wa SHA. Akĩaria mbere ya bunge, Duale augĩte rĩu nĩ mandandũrĩte mũbango ũcio na kũhota gũtungatĩra namba nene ya atumia gũkĩra hau kabere. The Linda Mama program is not currently administered under the Social Health Authority infrastructure. The transition under SHIF has significantly expanded the former Linda Mama benefit package from a very narrow maternal focus to a very comprehensive household coverage model, now known as Linda Jamii scheme. While delivery services remain very central, reimbursement has improved through a fee-for-service model and which is aligned with the actual service cost, and this has given us and strengthened inclusivity for all vulnerable households across our country. Oho hakauga tũirĩtu twa ũkũrũ wa mĩaka ya thĩ tũtanyiheire 22,000 nĩ tũtungatĩirwo thĩinĩ wa mũbango ũyũ mwerũ. Furthermore, recognizing teenage pregnancy as a very critical public health challenge in our country, the Social Health Authority has also introduced a very deliberate, targeted intervention for adolescent mothers and their newborns. And I'm happy to report that to date, 22,000, since SHA came into being, 22,000 teenage mothers across our country have accessed maternal services free of charge. Atati rodo mwana atongoria bũrũri-inĩ nĩ mahoetwo metheme na ũteti mũhiũ wa rũmena hamwe na ngayũkano ũrĩa ũkoretwo ũgĩthamaka bũrũri-inĩ na ithenya-inĩ rĩu mahĩmbĩrie gũtungatĩra Kenya ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaganu wa Gacara aratambũrũkia. Nĩ rĩtana rĩrutĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri wa MCA othe athure na kĩama kĩa UDA ũrĩa nĩ MCA wa wodi ya Sigotha ya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Kĩrũgathuku ũrĩa ũrahoya ateti na atongoria bũrũri-inĩ mathingate ũrũmwe na wendani na metheme mbũkĩrĩra cia ũteti mũhiũ wa irumi na ngayũkano ũrĩa ũkoretwo wakĩrĩirie bũrũri-inĩ makĩria thutha wa kũhurũka ũhoro kwa ũrĩa warĩ Prime Minister wa bũrũri ũyũ mũtigaire Raila Odinga. Nĩ tũrega gũtigwo nĩ ũrĩa ũrarĩ Prime Minister mũthuri ũgwĩtwo Raila wa Odinga. Ithuĩ ũrĩa tũngĩkĩenda kũũria nĩ atĩrĩrĩ, kũgĩe na ũnyitani wa kĩbũrũri, andũ othe makĩiguane tũtikwenda mbara cia haha na harĩa, na ithuĩ tũngĩenda ũrĩa president araugire atĩ arĩirie nginya President Uhuru nĩgetha maranĩrie na matwarithie bũrũri ũyũ na mbere. Ũcio nĩguo mwerekero ũrĩa tũngĩenda, tondũ ithuĩ tũrenda ũiguano na ũiguano wa kĩbũrũri. Akĩaria arĩ gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya na andĩki a mohoro Kĩrũga arauga atĩ kĩrĩa kĩna bata kwa ihinda rĩrĩ
nĩ atongoria na ateti kwamba gũtungatĩra Wanjikũ mũikia kura wa bũrũri ũyũ kuona ihinda rĩa ithurano rĩrĩ o haraihu. Andũ mambe marutĩrwo wĩra na nĩkĩo no koretwo ũkĩona atĩ nginya gũkũ matũũra-inĩ ithuĩ tũkoretwo tũgĩsupport ũhoro ũrĩa mabarabara marĩa meku mangĩsupport marĩke, ũhoro wa thoko icio irakwo nĩ andũ aitũ marakirwo, yani ithuĩ maũndũ marĩa mangĩteithia mũingĩ nĩmo tũrenda, na nĩkĩo tũrogirwo na ũhoro ta ũcio wa governor witũ tũtikwenda distractions. Arekwo hau ahĩtia nĩ auga nĩ sorry, arekwo athiĩ na mbere na wĩra wake wa gũtungatĩra, tondũ nona rĩu gĩthurano gĩathiĩ gũtigia mĩaka 2 kana na less than mĩaka 2, koguo maendeleo maingĩ marĩa mangĩteithia andũ kũrĩa thĩ macio nĩmo tũkwenda. Mũhwa wa MC ũyũ ũkĩte orĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgarũrũkĩte na gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ũteti mũhiũ wa kũnyanyana na kũng'ethanĩra o mũteti ũrĩa warũgama kwaria gĩthĩgĩrĩria kuonania hinya na ũhoti wa mĩano yake. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Aciari nĩ marahoywo kũrũmbũiya ciana ciao na makĩria cia tũirĩtu rĩrĩ cirĩ rũtha rũnene nĩguo kũmagitĩra kumana na ihiko cia gatene. Kennedy Mwang'ombe ũrĩa nĩwe mũnini wa komishona kaunti-inĩ ya Narok ya gatagatĩ augĩte ciana nyingĩ nĩ cionekete igĩthiũrũrũka matũũra-inĩ oro ũguo, gũkĩrĩkana aciari nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrũmbũiya ciana ici na makĩria rĩrĩ twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ. Nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa mangĩkorwo na mĩbango ya kuhikithia ciana cia airĩtu ona kana kũmũtwarithia ũndũire-inĩ mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũmaruithia. Tunaweza kuona kwamba wazazi wanaweza kuachilia watoto sana. Tafadhali mchunge watoto especially wa kike, kwa sababu huu ndio ule wakati ambao huwa wanaweza kupata mimba sasa mapema. Mchunge watoto wenu, na wale ambao wako na dhamira ya kuoza watoto wakati huu, jueni kwamba serikali iko macho. Wale ambao pia wako na dhamira ya kuweza kukeketa watoto, jueni kwamba serikali iko macho. Hilo ni jambo ambalo ruhusiwi serikali, na mtu yote ambaye atapatikana akiweza kudhulumu msichana mdogo atachukuliwa hatua zifaazo za kisheria. Hivyo wale wazazi ambao wanahusika na mambo ya ukeketaji wa wasichana, tafadhalini mjue ya kwamba serikali haitakuwa na msamaha. Na ikundi iria ikoretwo ikihanda mĩtĩ na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matarĩirie kwaga kũiganĩra na thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũmakuruhania harĩ ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mau. Ningĩ no marakinyĩrĩria bata wa kũrorwo werũ kwa rĩanĩrĩra rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa gwĩtĩkĩria ũtemi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũcio wa Mau, ta ũrĩa mwandĩki witũ Bernard Waweru aratarĩria. Ikundi iria ihandaga mĩtĩ na kũramata marĩa matũrigicĩirie kuma Moro kaunti ya Naikuru nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ ũrĩa mũbango wa kũgitĩra mũtitũ wa Mau ũratwarithio nĩ thirikari gũtarĩ gũkuruhania ikundi cia mũingĩ. Na ithuĩ tũtiraheo nginya kĩbaũ mbere gĩa kwĩyaria. Rĩu nĩguo ũrĩa ndĩroria atĩrĩ, mĩtĩ ĩrĩa twĩnayo milioni cigana ũna rĩ, nĩ gũte tũgũte, nĩ mĩtĩ tũgũte, andũ akwa nĩ mĩtĩ megũte. Niĩ ndĩ mũteteri wa ngurubu. Peter Warũĩ kuma gĩkundi kĩa Moro Forest Association augĩte mĩtĩ yao ĩrathũkĩra na natharĩ-inĩ o rĩrĩ thirikari kũgerera mũnene wa aruti a wĩra Felix Koskei yugĩte bũrũri ndũrĩ na mĩtĩ mĩiganu ya kũhanda mĩtitũ-inĩ. The challenge that we had and we are sorting out is availability of seedlings. We are now trying to sort out by first of all getting seeds, making them germinate, and then we start now having enough seedlings to move faster. That is a challenge. Tariu Kifuja kwena mĩtĩ hakwe milioni 1. Mĩtĩ yo thaa ici na tutire twagũrĩrwo. Na ikundi iria twena cio haha rĩ cina milioni ya mĩtĩ. Tariu ngĩthie Kifuja nĩ ũgũkora mĩtĩ ona nĩ ku overgrow nĩ gũte marate nĩ ũrĩa kũrire. Ona Eldoret twena group mĩtĩ ya werenda gũteo bara nĩ gũkũra kwaca ya ndũire. Kũhana ũguo anyitĩte mĩanya maugĩte itua rĩa President William Ruto rĩa kweheria mũkana wa ũtemi wa mĩtĩ nĩ rĩbatiĩ kũmũrĩkwo werũ kuona ũthũkangia mũnene wa mĩtitũ nĩ ũcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Koguo andũ mũtigetĩkĩre rori cingire mũtitũ kana nĩ ya thigari kana nĩ ya jeshi kana nĩ ya Kenya Forest. Mũtambĩte gũikara na thirikari thĩ mũmorie mwaingĩra mũtitũ ithuĩ 10% ũngĩaka kĩoro haha rĩ 10% ĩngĩaka cukuru haha 10% ĩngĩanjia natharĩ ya avocado haha rĩ ĩkũ. Ithuĩ twĩ andũ arĩa mendete mazingira mũno gũkũ Moro tondũ gũkũ nĩ kwa rĩera rĩega rĩa mbura. Nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ nĩ kũhanda kana nĩ gũtema tondũ nĩ tũrarigwo nĩ ũhoro ũcio wake arauga. Nĩ tũrenda maita maingĩ president akoragwo agĩstick na ũndũ ũmwe getha andũ makarũmagĩrĩra ũrĩa we arauga rĩ tũkũrũmĩrĩra ũrĩkũ rĩu wa gũtema kana wa kũhanda. Nĩ twarigwo mũno nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ĩratemwo na nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ĩkũhandwo. Handũ-inĩ ha kamembe kayũ ka mũingĩ kuma Moro kaunti ya Naikuru niĩ njĩtagwo Bernard
Waweru. Mohoro mangĩ nĩ wona cihanda thaa mũgwanja njĩtagwo Mwaura wa Wanjiko. Mwaura Wanjiko. Yes, how are you, Glado? I'm very, very good, Robert. Yes. Kwa salama? Kabisa, nashukuru. Tiko wa dhoma. Ndio kana yuma ya wazazi wahimizwa. Niyo yuma na iretu. Niyo. Na no gitetagira girl child. I know. Na ndake na nĩ kiugo kiu wahuthira kuruithia. Yes. To gitua kugimaria ni ura make sugar coat. No ru wauga kuruithia ni ritwa ricongi muno rina muiretu. Muno. Yeah. I tell you. Yeah. Na nikio igua uhoro ucio ni uthia na mbere na ukorwo gikumithio. Gukerikana ni wari maundu mahuthikaga tene no riu unduire ni uthiaga uivovite. Yes. Tondu maundu mothe ni makoragwo na uthii wa na mbere. O uria mundu we mwenyewe akoragwo na uthii wa na mbere. Ona maundu ma unduire maya ni maundu matukirire muno makuruithia. That's the word. Yes. Ni ritwa ichongi muno. Na ni waka wega ni guthoma that very good article. Niguo. Wazazi wahimizwa kabisa. Waangalie hawa watoto wa wasichana. Na ni kundu guothe. Ni kundu guothe. To guku wathoma. Tondu na gikuyu-ini ri gukirio kundu. Na nigetha witikitie undu mwega ri maundu mau mekagwo mahithanitio. Marega gugikota guku niki. Gutiri undu mwega. Uo umirite. Ungikwo uhithanitio nako. Koguo mahithagwo ta njohici ciuragaga andu. Asa. Tabangi. Asa. No, terere, Mwaura, good morning, good afternoon. Woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Kaluma ĩrĩ kuo na ĩkoretwo kuo kuma njiarwa na njiarwa. Waya kwĩũria twakinyire haha atĩa no ũndũ nĩ atĩ Akenya othe nĩ tũĩ atĩ Kaluma ĩkoretwo ĩrĩ kĩhonia, na kũrĩ ũguo tũgetĩra mĩaka 100 ya kũrehe kĩhonia kũrĩ Akenya. Ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ. Kameme kayo ka mũingĩ wona cianda thaa ici ngũgeithagia a very good afternoon. Ciendete wega thaa thita na ndagĩka 15. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria wewe gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Thank you for the love. Thank you so much wale wako online. I Muthoni Njoroge Kirumba. Love you right back. And you? I love you right back. Muthikĩrĩria. Yes, Muthikĩrĩria, I love you right back. You are our boss. Oh, yes. Yeah, man. And we treasure you. We honor you. Yes. We love you. You are our honorable. And we listen to you. Honor is very serious. You we honor. You Yes. are our honorable. Hao wengine ni honorable wenyu. Nyinyi ndio honorable wetu. Tunaelewana? Na tunawalumbu tu. Yes. Tunawa top shota. Na nyinyi top shota. Lombo tovure. Siku zombo tote. Bana jo. Meni. Ana ukuona mundu ukuruma na hatukire ha biru tumuineire ndagika 4 ukarigwo mundu athiendaga atia aiguo twakurorea tukwendete kirindi kiaremire nginya mutha kirindi tigana naki giki ni kiega giki uri ndirona gikirite ma love thank you love emoji I love the harmony with the Kameme team all the time. Thank you so much. Asante. Erago charity begins at home. Tungega hamwe ne guku gwitu ri. Tatika kwanza ne gugwikira gabica thaa mugwanja shapu ka gatonyi. Uria tuhetukana haha na ndi muthondeka gatai. No ria kuragwo bica ana madharau. Na ni nditagwo mami wao Muthoni. Nitaeka hapo online. Atonya gaithika hario ri. Cha kwanza yenye nilikuwa nimeweka ede. Hiyo ya branch pale Paxmana. Yes, Daktari. Good morning. Good morning Wakiruba. Wewe sasa ni daktari wa kabisa daktari. Nini twagire Dr. Wanjiko? No ru tumuta Dr. Kaswiti. Ni muiguaga? Ni muiguaga. Na rimwe ne tuthikagiriria tekirite kiria ciothe sometimes. Ni agorokire daktari. Ta imagine. Ati akorwo acomoka bafu. Eciria kome hau riri-ini o uguo oima. Aki Kameme. Arigo kai mugorokire niki muratheka kau na unjire no murwaru hindi yo. Kati yetu tukiwa huku na yeye. Kwa hiyo Dr. Kamotho. Yes. All the way from St. Bridget. Good to see you. It's been a minute. Thank you Wakiruba. Karibu. I'm very happy to be here today. Na no ndiragikena tondu ndirona umuthi ugwitite ndagitari eri. Na umwe ni aguthiginaga na uyu ungi ndarathigina. Ona ndirona no kũruthi therapy. Mani kwena Dr. Kamotho na Dr. Maina.
Maritwa macio matikuhaniriria. He handu harianire. Ona tigo kuhaniriria. He handu harianire hanini. Niguo. When is this Thiagu Taigiriri? Hari na ndagĩtarĩ wari oke. Tukidecide tukuomboleza prime minister, former prime minister hao. Rĩu naho hena ka deficit. Ndeciria rĩu producer wako rĩ nake ahia nota nene wa Kanyugi. Ndaneterera gũgĩheana proper dates but nĩngũmũhũrĩra thimũ. Atire na thina. Yes. Tuoyaga maũndũ ũrĩa maroka. Ningĩ mũndũ angĩkorwo na boyfriend nyingĩ nĩ aci confusaga. Hey, daktari apewe maji. Yake ndere. Na mbegu. Ukariganĩrwo nyũmba kwĩ mũndũ karehe ũngĩ. Uyo boyfriend yako wa gynecologist re. Ngumuhenia tutire na infection for now. Yeah, it is true. Ni tueloyo. Tujizululishe tuko sawa. Karibu sana. By the way, ni muthuri mwega muno. He's a very good doctor. Ona ũrĩa oyo ũhoro ũcio awoya na njĩra njega. Yes. Na mũndũ ũgwĩtwo Stacy ni a present apology ona njĩra njega muno. Yes. Thank you so much, Stacy. Stacy ni arageria. Stacy ni agithiete makinya ma PR ya mami wao uria wa guku Kameme. Koguo ni aruta wira mwega no ni ngugita doc next Wednesday. It's strictly the gynecologist. So nayo mkumbuke kuambia Dr. Kaswiti yake niyo ingine. Yes. Asianze kujifanya apige simu before. Jifanya ajasikia. It's the other one. Ilikuwa Dr. Kaswiti sasa asukumwe Gaina alafu Dr. Kaswiti. Dr. Kaswiti. Karibu sana. Thank you. Wakiruba. Yes, karibu. Dehe Geithi. Yajireirie na directors a St. Bridget. Ni Steve na Wadia. Na the whole fraternity ya St. Bridget Hospital Kiambu. No kuri ona andu maratindika kuu megwitwo Jose na Ngash accountant na Ngash akora ambulance ine ambulance ine yes. Na John wa maintenance joke dehe Geithi cia Reverend gwitwo Reverend Kahara wa ACK yes. St. Joseph the Wakaria Fai na hari na mundu inaga kwaya kuu gwitwo Benson okay. Ona kiaranjirire ngugeithie ni ugeithitio ni na ndo kwaya tumageithia nginya ya gwito Our Lady of Rosary Catholic Church. Yes. Kwaya ni rutaga wira mwega na kwaya mistress ndiwe ritwa riake wa gwito kwanza na aroka akainithia kwaya nena bandage guoko kono ete guoko guma. Good job. In fact maundu ma kwaya ni mekwendwa mekirirwo tondu ni part of therapy. Yeah. Na ni kundu kuingi ungithie andu makiina wonaga andu ni marahorera wega. Joke dehe Geithi cia CEO wa Taisako yes. Egwitwo Mwangi. Egi Mwangi. Na geithie athuri a PCMF. Yes, PCMF. Akuria Gathangari. Hamwe na men athuri a breakfast meeting ya athuri. Thank you. Matongoretio ni Reverend Edward Muriungi. Asante sana. Wewe wa PCMF? Ndire wa PCMF no ni ndutaga wira nao. Well done. I'm a Catholic. Oh, nice. Well done. Atukigeithie ore boru haha. Ore boru eguku. Na thiko ici tondu turariririo horo wa gamophobia ri na niguo ya wa kuhikania ri yes kwina anake mareka ta oreburu handu ha gucaria muiritu mamurere ri mararera nderu hiyo ni content ado marara moiki mararera nderu ta kororia kororia TV very unfortunate that's where we are. Today we are going to talk about gamophobia. Yes. Ere koragwo ni gwitigira kuhikania na kuhika kana anything to get a long term commitment. Andu aria makoragwo na gamophobia ungimutwara outing wajie kwaria horo wa uria mukuhikania ajagia guthigina na hindi ngi ungimwita ndagitikira guka tondu phobia ri ni anxiety andu acio ni magiaga na anxiety ni anxiety na maroraga riri makona mundu wahikite agicoka magitigana agituika single mother na ni arateseka riu makona magecirio nao niguo guguthii makona guguthii uguo by this single mother tutitesekaga ngai ni okire just for correction kuri angi makoragwo monete andu magereire domestic violence mundu ringi agaitiririo acid ni muthuri kana mutumia mundu agaguthukiria thura maundu macio ni mekiraga andu guoya
na kuri andu angi amwe me thiini wa very demanding careers careers ta riu mandagitari ri amwe ni marituhagirwo ni icio ya kuhikania tondu nona makoragwo on call ona andu a media even bankers borithi with some careers ginya media ni yakinyirirwo hau joke njuge atiriri majenzi tha ici ri ma value marriage. Can you imagine? In fact acio mareciria horo wa besha mareciria horo wa career progression mareciria horo wa guthoma na sherehe matirenda marauga makurera nderuti andu riu hau niho turi iyo niyo gamophobia ni kuri na mithemba ya gamophobia ni kuri na mithemba wa mbere niyo tureta fear of marriage gwitigira kuhika kana kuhikania na mundu uria witigagira kuhikia kana kuhikania ri ni etigagira responsibility iria ciukaga ateru aka imagine we mutumia ati uri ukiraga ati ukahiweria muthuri mai ukamurugira ona kuri angi metigagira ginya maundu macio mohiki uria mundu okaga akanjia no amenya riu okorwo ni ta wedding ri we expose aga kuri andu riu andu angi makauga kamuthuri kauga ake ni gakuhi kana gatumia kauga ake ni gatikiri ugu riu andu maroraga maundu ta macio makaigua ri maretigira ona kwi mutumia ungi wanjiririe ati we ndangitikira kuhikai ati tondu ndangitikira kurutira mundu nguo koguo ucio mandathia ginya pap smear riu kwi andu ginya kuonekana menjaga ri no gutume marege kuhika type we ngiri ni tumetaga fear of commitment kwi andu matendaga ni marenda murireti no mutigathie muno riu koguo okorwo ni boyfriend mwina romantic relationship ri ndari na thina no wajia kuga ati ni mugu settle down ati ajie ko imagine ni akugia twana twajie kurira ajagia kuona kiu ni kioho riu kaigua ndarenda uhoro ucio ona kwi andu bado monaga atiriri ingihikira gathembai na hakorwo hena mundu ungi mwega gucinda gathemba riu ukona atiriri kaba ugeterera miaka yaku yo kaba gwi gathemba ona ndagitari ni uhuthirire kiria kihuthagirwo Wednesday itagwo missing the fear of missing out ukona ta hari ona mundu mwega oroka no wega andu mamenye atiriri thiini wa life gutire mundu perfect ona cio twiciragia ni perfect tungiikarania nao ni tukumenya gutire no one is perfect no human is perfect kuri ngi twetaga fear of intimacy kwi mundu atendaga closeness ati mundu ajia gukumenya muno ri ati no akuhuthire uru riu tondu ringi nginya mathina maria wina mo na niguo kuri andu amwe kuri ona kuri na arume amwe macaragia muiretu wona mamuhe wendo ri makagucia mbeca ciake cio makora nacio riu kwi andu metigagira intimacy iwe ngiri ni fear of loss of freedom andu amwe monaga marriage tari kioho riu wagia na muthuri atindaga agikuria kuria wathie wekira nguo iria urenda agakwira hindu kuma uguo kwi andu riu matendaga maundu ta macio na ya muico ri nino twitaga trauma based gamophobia na igiagwo ni andu aria marereirwo thiini wa family kukoretwo na haro ngucanio na ndigano na maundu macio na betrayal riu kwi andu monaga ni ndingienda kugerera maundu maria mami witu agereire kana baba witu ngwiciria types icio ni njega ni kuri na dalili cia gamophobia mundu amenyekana ena dalili icio no mbere ni nguri hakabiru kamwe ka Avenues. Yes, Avenues ni Agri-Trade Lending Company maheanaga ngombo nini kana cia short term flexible loans ithondeketwo ni undu wa we agri business kana biashara-ini ya urimi makwambithagia distributors, processors, traders nigetha magie na capital ya wira wao. Aikorwo we hau na we thiini wa agri business ni urenda ngombo araniria na Avenues umuthi namba yao ya WhatsApp nigetha mwaranirie ni 0795 021243 0795 021243 kana thimu-ini yaku hihinya star 789 star 89 hash
star 789 star 89 hash o riu nigetha mwaranirie nao wamukerero ni ugubatara o bank statement kana M-Pesa kana invoice ya wira uria urutaga wigire roni. Mathaa maya ni turi mutu mwega muno kuma kwa Joy Millers wetagwo Joy Max Mwivoko. Yes, Joy Max Mwivoko ni mutu kuma Joy Millers Limited, ni mutu mwega muno na nduri goro. Wenda mutu mwega utari goro etha mutu wa Mwivoko kuma Joy Millers Limited na uronekana duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni top. Friday varavara ciothe turorete mwena wa Banana Road onyo wetu Banana tuhingure Quickmart Supermarket new branch the 63rd branch na ndiragutuga we oranjira atiriri ni section iriku we uthia ku ukona riu ngukwira ati na gikuyu waingira ku ri ni kuri mibangirire ya indo wonaga iriku ni ni nyona migate kuri igitwo ngona ATM ya iria ajia na ukona nyeni na kwa maria kwa kamunyweso you know we wonaga ki waingira Quickmart tatuma SMS yo kuri 20014 kana aria mekuria online inbox hapo kwa Kameme live tutakupatia shopping voucher worth of 6,300 Kenya shillings as we celebrate the 63rd branch. Wale watashinda na hata ni wa majuu. Hiyo voucher yako utatuambia tutapatia nani mwenye yako huku. Tumpatie afanye shopping. Usiseme ati mimi niko majuu sitatuma. Hapana. Anyone. Mugunda developed kuria mwena wa Nanyuki niguo Dhahabu Victory Gardens. Mugunda uyu uri Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita imwe kuma bara ya Edana area thiete Samuel Eto'o Football Academy na ni ukuhaniriirie na All Pajeta Conservancy. 8 acre urenderio na cash offer ya $230,000 wariha na installments thogora ni $280,000 buku broti ya kuomothi hura thimo 0707 177 177. Thank you so much. Tuthiete wega na ndirenda tucokere na ndagitari no hari na ndeto njega muno kuma gwa Petans. Yes, Petans Driving and Computer College ni marandirira intake mwori uturi uguo kiro rafatara gwika wihike tondu thaa ici mena karibuni nyote campaign area ena offers itiganite. Hurana beno ya thimu 0721 328383 0721 328383 waranirie na Petans Driving School. Thank you so much. Dariri ndagitari nigetha tumenye kuria turi cia gukorwa ati we ndurenda maundu macio wa gweta. Dariri no njugi atiriri nyanjiririe na mundu waheanire koti akiuga atiriri ngurunga imwe twitigagira kuingira ri no gukorwo kuu nikuo gukoragwo na kindu kiria kingituteithia. Wow. Nyanjiririe na psychological symptom. Yes. Kwi andu makoragwo na negative thoughts about marriage. Gutiru ndu mwega meciragia. Monaga marriage ni trap makona ni njera na kuri andu majustify agati ginya marriage citi wakaga ona ni moyaga statistics makarora kwao ni igana na ni marriage mekera kihiko-ini exactly na ni kireke kukirutite wira na kuri andu maugaga atiriri angikorwo marriage no uhikio ni mundu ungitiga mundu rumeri tondu maugaga rume ni beast riu ugakigua matirenda marriage na ni hari na riri kwi mundu ufira gati daranidi kindu kuma kwi mundu ona taru he mundu ungi ura pressurize twahikanie areho kuri nie ri tondu aciari ni matindikaga ciana ri riu agani ararakarite aranjira ndagitari ri ngaina niwe mwega ri ndari mutumia ati da shaitani ni muru na kenda hikaniti ati undu uregetwo ni ngai na shaitani ati ona kenda gwika riu rona mundu ucio ena very negative thoughts about attitude. Marriage. Yes. Ewe egi ni emotional. Kuri andu matuikaga majagia kurakara. Okorwo wi muiretu. Muguthiete counting na kada. Na ni muraria wega. No the moment yajia kurehe ati uhoro wa settling down. Ati kwajia kuga ati ni akurehe indo kwanyu. Okaumeria. Mundu akajia kuimagine gucenjanio na mburi. Akora. Undu ucio ungi ni behavioral. Yes. Kwi andu makorwo na behavior tondu wa guoyo ucio ri riria mona relationship teragira ri makamithukania. Yes. Riu makagia na breakups na kura na mekaga uguo na kwi mundu urirokitaga akona ni athumburirwo ni mwanake fulani na eguku Kenya agacaria uria eguthii Uganda kana America amweherere ucio ngiri sign ingi ni physical na kwi andu warehe uhoro wa kuhikania. Yes. majagia guthigina angi ngoro ikahura na hinya ona kuri andu maiguaga gutahika. Yes. Icio nicio signs. Very good. Icio ni dariri. Ni dariri. Effects ici ni iriku? Effects ni riri mundu agia na thina uyu wa gwitigira kuhika kana kuhikania ri
na kana long term commitment ri undu wa mbere ni agiaga na kindu twitaga loneliness ukaiguaga ndurenda gutonyana na andu tondu watonyana na andu ona wathie kundu ni ukuona ringi arume kana iritu marakwenda koguo mundu ucio akanjia kwihitha undu ucio ngiri mundu ikarite wiki ni agiaga na stress tondu Ngai tumbite tuikarage turi ithwiki undu ucio ngi mundu ni agiaga na no horo ucio wa guilt tondu ukorwo ni uritio ni arume aingi muno na okona mundu ni igite ngoro yake hau ugacoka ukamuhafashania riu kwindo nawe wonaga anga ni ndiciuragire muno ngoro ici ukanyitwo ni that guilt hari na issue ya kugia na low self esteem na ni hari na issue ya gutinda andu makigucania taru ungikorwo ni urenda muiritu kana mundu rume na ndarakwenda kugiaga na ngucanio kwi andu na magiaga na issue ya ku avoid uhoro wa wendo agakwira nie no tuikaranie nawe na no twarie nawe as long as ndukundehera maundu ma wendo undu ucio ngiri haiya undu ucio ngiri andu aria makoragwo na gamophobia ri matiotaga ku maintain relationship ndaihu riu mundu athiaga na mundu makinyania handu akamutigania na kuri ona angi matindaga makiuria ukahika ri ni ndirona mwaka uyu nduguthira itahikite mwaka wathira ningi mwaka uyu ungi riu maturaga bari ya ngeka effect yegere no kuri andu ni tondu wa guikara matahikite kana kuhikania ri manyitwo ni loneliness ri makanjia kugia na idea ya suicide na kuri andu magiaga depression ona kuri andu magiaga sexual dysfunction mundu angeigua ni egwikwo ati ni mundu ungiri akagia na mathina macio na kuri ona andu manjagia kunywa njohi na kugucia bangi ni tondu wa guoyo ucio wa kuhika kana kuhikania ngwiciria effects ni ndarikia the no yokaga niki the causes ni iriku cia gamophobia causes ni riri ungikorwo ni ugereire abuse kwanza we mwana ona kuona mamu wanyu akihurwo kana agikwo maundu moru na nikio njugaga andu aria methini wa kihiko marore muno uria mareka tondu ciana imwe na cirarigwo mundu ahikaga kana akahikania niki tondu akona mamu wao ari wira ucio wokire ugithukio ni baba wao magithina othe riu urona kairitu karia karereirwo mucito ucio ri konaga kihiko ri nikio githukagia mundu ona ungithikiriria andu aingi maugaga ati ndari cukuru gikorana na thoguo akinduta form 2 ona kwi mundu ungi atumitwo gathie mutu na agithia kihika ona ndacokirie andu ndiwe marire kihwaini ucio undu ucio ungi urakosi gamophobia ri andu amwe ni maretigara responsibility taru emergency especially the young men aingi muno ri marauga matingioya mundu wina magego thate tu ati mamuheage indo ukora ni marafia responsibility ora kwi mutumia oragia ekuhurira mundu nguo kai atari na moko na angi matirenda nginya kuruga waigua muthuri marerwo makarie na ivas aba maige tuchiwawa undu ucio ngiri ni kwi andu metigiraga ati mahika ri marriage ngifiri ri mekurora naku na ni monete andu aingi mafirite actually acio na monaga andu mahikanitie batwaranite wega bakenete ri magathie handu makanjia kugia na anxiety makaimagine mutumia ucio niguo akenete agiteo ni kandeo agika ati ni agukua kuri andu angi nao mena attachment issues attachment issues ni riri kwi andu watu akumwenda ri agakwenyitirira na hinya ngukuma ndarareka uhuhie ona no muthi nake kioro o watu guthie handu ni arenda gugubuata ukoda ni very insecure very insecure no ungigia boyfriend teyo kana girlfriend no ikugurukie undu ucio ngiri andu amwe ni maragiaga na gamophobia ni tondu wa gutindikwo ni society gutindo gi pressurizewo we okorwo riu ni takathembo guo rona ena muscles cucu wa muragie icoka ici ciothe cikurira thi ati na ni waregire andu icoka kuri ona andu angi makoragwo na personality issues ataria makoragwo na antisocial behavior na kuri andu amwe marathukio ni kiria ni social media ni social media andu ni marithitaga maundu matari serious na angi ni mathiete maundu-ini macio ma masturbation riu makarigwo ona mundu agira ki marriage ni yake oh my
Wow, overcoming gamophobia. No tuingire horo wa ku overcome tondu gutikire nyamu ya thi itari mutegi muhiti undu wa mbere ri ni kwamba go create kindu twitaga self awareness kwimenya ni wega mundu amenye kana uhoro ucio abilivate ri kana ni correct kana ti correct tondu kirikaniro kiugaga two are better than one. Yes. Ona ngirora miracle ya mbere ria Jesu a performire ri yari kuria Kana of Galili na ni andu manyitithanagio riu ukona ona kirikaniro ri ni kionanagia marriage ni kindu very important. Undu ucio ungi mundu wina guoya ucio ri agirirwo guthia handu ha kurira andu othe ri agathia gitukanaga na andu kahora kahora. Ona amwe metigiraga ri njiguaga ni kuri igitagwo come we try. Come we try ni riri mwanake na muiritu magagikorana na muiritu magakiurania kana no maikaranie hamwe na no makigeria guikarania wiki imwe riu uguo nona mundu nona riu mundu ucio ni arageria kudiri na issue iyo iwe ngiri ni open communication. No wega wire mundu ni ndetigiraga na ndetigiraga ni tondu wake na giki mamu itu ni ahuragwo muno nake agagikwira ndigakuhura akwira mamu wao ndatwaragwo ni araraga nja agakwira nani ndigakuraria nja. Undu ucio ngiri ni support group. Yes. Ne andu ni magirirwo gukorana na andu ma overcome gamophobia. Yes. Na no maguteithie ona family ni teithagia mundu tondu na family imwe ni cio citumaga andu magie na guoya wa kuhika kana kuhikania. Ugakora mamu wanyu ni ndarenda kairitu karia woete kana ndarenda mwanake riu ugakora family rimwe ni regaga gu support kihiko. Ona kanitha spiritual support is very important. Kanitha ni agirirwo kuhoera muno andu aria makinyite hindi ya kuhika kana kuhikania na matiukite na makanyitirirwo magateithiririo. Ona nikio rona thiku ici ni kurajia kugia na mohiki macio ma Jubilee ni kugeria ku encourage andu matige gwitigira ukorwo me hamwe. Undu ucio ungi ni social support. Ati ungiona mundu ni anyitirire mundu ungi na andu agirirwo kuingira hau umwanure tondu kuya iritu matirenda mwanake as long as ye wiki no ona mundu makajia gutonya riu gicoka kurora ri magathukia. Undu ucio ungi ri mundu ni agirirwo kumenya uria agirirwo gukopu na stress yake ku manage stress tondu gamophobia ni rehaga a lot of stress. Iwe ngiri andu aria maretigira ri ringi matiui gutiunana ri ni andu ni magirirwo gucaria mediator. Mundu at least angiariria kairitu na aririe mwanake niguo andu acio matige guoya maiguithanie. Na ni kuri andu mahotaga kuruta maundu ta macio. Undu ucio ungi ri andu ni mekonidi go challenge negative beliefs iria menacio cikonie kihiko. Tondu andu aingi ni makoragwo na very negative attitude na believe na monaga tari okiundu gia ku waste. Ona taru hena mundu ngidirandiraga nake aumire guku Kenya na akiuma Kenya ahirirwo ihu ni mundu agicoka akigia mwana akirirokate agithie US. Riu aranyonagia ena mucii munene pio munene wina swimming pool jacuzzi indo ciothe nena ngari ici nene ta ithano na swimming pool nene na swimming pool na araikara e wika kamuraguri ekundu miti-ini ndari na mundu ginya wa kwenjoi maundu macio enamo na time ni yanjirie gwika atia guthonga. Riu no wega andu marore beliefs icio tondu mundu okaga ku mugikuyu ugaga ati mugikuyu atengeraga gutukite tondu mundu no akorwo very much in the market na andu othe ni marakwenda nawe uspecialize na kumarega riria ugakorwo kienda mundu no riu ukauga o kindu giothe kina trouser ona ng'ombe ngi ukaikirite mubuti riu no wega riria mundu ari hori na ni arorio ungiona mundu mwega ri tiga gutinda ukirehe mathina acha maringo. Undu ucio ungi ri ni issue yo ya ona andu acio makoragwo manyitanite kihiko-ini ri kwi mundu agutigaga atagukwira muthuri agokira oguo agathie ati ni anoga na agathie kwi andu aingi muno manjirite oguo ona akoragwo na stress ya riri andigire niki tondu ndakwirire ati ukira tu oguo anoga
ona gukiri mwanake ndareheirwo magianite na muiritu ndamuria niki ndeciragia astressekete muno akinjira mimi nimeboeka ta imagine mundu areciria marriage ni entertainment ati nimeboeka tondu amenyerete guikara wiki na kuona mibira gukoma tha iria kwenda kuria kiria arenda riu akona life yake ni interview arenda commitment ewe ngire mundu ni agirirwo ku work on self esteem self esteem tondu kwi andu nginya urathie kumutune na ukamwira no nguhikie akakwira woi ni unginjoya ni kuoya thina urenda tu oye thina uinukie ni guikara na ndimu mwaka umwe no korwo uteitite kuri andu makoragwo uguo atwara githii ati uguruki uria ni ndinaguo no ria hana ni gutire mundu angihotana nani self low esteem iyo ni mundu ni agirirwo riri tuega ku discourage ginya mundu arakwenda mundu agakwira ngukuoya uguo huana tondu ona kwi mundu wendaga ka mundu gethi agakahuhiriria gagokira ona andu makinoragia tugombe riu ukora mundu ucio ri arakuiguira tha gakwira pana ni ndirona ta ni ona ati ngieka no uguo ati na ndikarore uguo kana ndigakue 9 months yoke ndikarore maheni ni mo wahota gukora ndigaitite riu ukora ni arasikia yake ni arasikia ginya mundu rume uria uramwenda undu ucio ngiri andu ni magirirwo gukorwo na mentor kwi andu mena marriage cirawaki na ni njega na ni marakenerera niguo andu meherie kiundu giki kia riri gia gwiciria ati marriage ndikaga de wakaga na ya muico ri mundu angiona guoyo uyu ni umutonyire muno ri ni agirirwo guka kwi ndagitari acieki uhoro ucio acie nake ndikiririe na kuga atiriri gamophobia ri is a real psychological condition na ni affectaga wendo ika affect marriage na ika affect gikeno kia mundu no with awareness ri na social support ri na informed decision making na therapy ri mundu no ahote ku overcome gamophobia undu ucio ngiri njugi atiriri we are not saying that andu othe ati matuike married but we are saying don't let fear stop you from getting into a healthy relationship. Don't let fear stop you from getting into a healthy relationship. Healthy relationship. Wow. Yes. Na turekererie na kuga atiriri two are better than one. Na kiara kimwe gitiuraga gaki da. Yes. Namba yakwa ya thimu 0785 155 550 0785 155 ewege 0729 111 103 0729 111 0729 111 103 0729111103. Thank you so much. Joyce spelling ni hiyo gamophobia. God bless you so much. God bless you too. Yes. Asante. And thank you so much Kameme fraternity. All the time. Nitukenaga tuoka. Thank you. Na ni mwendetwo na kuria nja. Thank you muno. Ona ithuĩ no tumwendete. Tukanyiha na ithuĩ tukamwenda muno. Acoka kurio tugeithirie Waino na Wandia na aria angi othe. Thank you. God bless you. Ndukariganirwo ni Ngash. Ngash ni life saver wa guku ambulance ine. Hiyo ambulance ukipata Kiambu Road kila mtu anaanguka mtaro. Egethi na gicoka ni maruta wira mwega. God bless them. Tondu thi video karigwo atiriri mundu ucio ngai nake eha you know ucio ratwarithia koguo Ngasho mugeithie muno. Thank you so much doc. There are so many saving so many lives na andu aria othe menyeragia ambulance. Thank you and we love you so much. Big up. Watu sio watu wa mchezo. God bless you wherever you are. Na kore andu maugaga atiri ndagitari ugithie ati yo te okoro ina makara iyo ndiri na mundu antiri korona wanyu kana we utati tenda hau ndagitari gutigatwike ati nini ndiramaigira ni wega andu mamenye atiriri the distance between
good health na kurwara kana life na gikuo is very thin. Yeah. Ona gukorwo wina meciria mega na kukuruka ni thin line, ni ga thin line. Na riu koguo ri andu matikonaga ambulance citengerete wonage ati to tangikorwo wi hau. Mundu ona atakimenyaga kirogotagwo ni andu angi. Eni. Yes. By the way, mundu ndamenyaga ndagika ya ngari gukuhetuka haha Ngara umikora muthaiga kete kiundu kingi is a minute. Accident citekaga seconds. It's actually 0 seconds. Koguo tiga kuga kuria yathie na kuria yathie we hera tu. Yes, what the dog judge. Don't judge. It's good to cooperate. Yes. All right. Yes. Thank you, doc. Turehe biru tushokererie na Dr. Mama, yako inaitangwa nini? Podcast. Si Dr. Kwa kumeta Dr. Podcast. Ni maragwitira kihigiro kia muguda wa mweru Jumamothi ya tariki 1 mweri wa 11. Muguda uyu wikithio ko ndagika 10 tu kuma Kithioko town. Kwina mai na thitima, mathukuru, thibitari, shopping center na neighbors no metereire. 50 by 100 radio 250,000. Nowe ukagura Jumamothi ya tariki 1 mweri wa 11 new kaheo cash discount ya 20,000 ugure 230,000. Adu magashemania wa afishini Ruiru Town Gitwamba Plaza tha igirisha rushine. Uhoro makiria hura thimu 0707 333 888. Great Fortunes Properties twidarasha ya gukinyaniria iroto ciaku. Rĩrĩ nĩ ihinda tũiguira wĩira wa arĩa marĩkĩtie kwĩhotanĩra. Ũyũ nĩ wĩira wa arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra data bundles na cashback coupons na Stahili. Shila kutoka Machakos. Stahili imenisaidia wakati nafanya shopping, napata cashback ya vitu hazo nimenunua. Imenisaidia pia kwa kupata bundles after kufanya surveys na pia kurefer watu watumie Stahili. Nimezawadika na Stahili. Nĩ weiguira, download Stahili app kuma Google Play Store, wekĩra promo code Kameme TV. Ucokie ciũria nini, uscan receipt ya ETR rĩrĩa weka shopping na wambĩrĩrie kwamũkĩra iheo. Zawadika pap na Stahili. Right, thank you so much. Turorete idhaa ya nyamweria ya auntie etagwo podcast. Yes, ukanirira ta mundu uguthekaga na gukunja ta mundu gikite ate nyamo yo etagwo podcast. Ndirakuigua ndikiui halo eno ndiakagio ndikona handu ha gwakia iko yo ni tumeguthagũthio ni urajigu riu ni ndirakuga turaingira podcast-ini thaici nduke ndagĩtarĩ wa podcast matu ndamuokeria ndaramaigua nigetha igue ria araria ma Matha ukimenyithio ni Sawa Lotion. Sawa Lotion nimo maguta maria marutaga wira ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku irurite o wega na iri njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter iria itumaga ngothi yaku itheuke. Oho mundurume agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ori fresh, ori mutheuku, orurite na ori na mutarariko wa kuguciriria muthenya ori wothe ori na Sawa Lotion. Kameme kayukamu tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM mutambo kimenyithio ni Absa. Riu Absa mena mutaratara wa play your cards right wa ukuhotithia kwihotanira mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Ria riothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makeria kana wike transaction ithano hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa. Ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana share branch ni ya Absa. Absa, your story matters. Right, tumeenda vizuri sana kabisa. Yes. Na nidireda kuneana shopping voucher ya 6,300. Wacha tupige wale wa kule Facebook wale wametuma huko inbox. Naweza kugonga wewe ama nikurushe huko kwa mto.
Ni microphone. Karibu nilepe. Muhotani. Ujiangalia hapa. Sionekani. Rustbone. Umezungukwa hivi na rustbones. Jinga. Pia wewe ni rustbone. Mimi si rustbone. Edire rustbone, please. Na baby top ni rustbone. You can see. You can Lakini tell. si firstborn. Akoko katikati. Na wewe? Mimi ni rustbone. Msini shauti yange sawa? Ni funny. Yeah. Nisishautiwe. Ni funny. Yes. Nisishautiwe. So utapiga nguo pasi. Nisiambiwe. Na utasoma comments za TikTok wenye wanakupiga. Nisiambiwe. Haya, sawa mjeuri. Tupatie huyo wina wa Facebook. Wina wetu wa Facebook leo egwetwo Opera KE. Iyo ndio ritwa riake ria Facebook. Atumete message 146. Atumete ni nyingi. Opera KE. Reu ara state ndo ciothe iria cie Quickmart. Get detergents, groceries, uni go get a cereals. Go honey. Ona ni mtu myang, cha tufungue profile yako. Opera KE. Nafunguliwa ngoje. Zifungukia Meta. Nimekuweka kitu kwa Facebook aka. Yes. Yake ni myang. Huyu ni mtoi woye. Achukue sasa hiyo voucher afanye shopping. Aki woye kaswiti. Ona kana katoto Opera KE. Kanika jensi kamushashana. Akataka jafikisha ambao. Unataka zikiwa mbili kababa. Unataka bili toto. Opera KE. Congratulations. Yes, his number you have won yourself 07. It's 0745 ikarigia na 191. Facebook no mageshokie. Asa. Netwamara naginya mwana. Opera atumete messages nyingi. Good job. Na niwe wahota no Go get her. Opera, you have a voucher 6,300. Mike yako iko hapa, iko hapa stage. Thank you. Aki mnanioneanga na mimi ni last born. Simu yako ina Facebook. Opera. Amsikia tu. Opera umeshinda voucher. Mike yako huko. Unasikia tu ya moto kwa makai. Hiyo ni mchongwano. Haikuwa ienda hivyo bale. Tunasikia tu hewa moto. Anashindwa kwani tuko ya BNB nini? I'm breathing fire. Ile hapa hivi. Do you love me? Opera. That is sexual harassment in the office. Tamaka. Thank God the hot air is smelling good. Mimi ningekwambia awishi ingenini. Enda ugambo. Tupatie namba ya Petans. Sina. Wanayo last born. Hey, last born. Unacheza na client. Shauri yako. Petans huyu amesemana namba yenu. Ati bebe top tengeneza your necklace. Ati I love you. Aki hawa sell enjoy. All right. Iko katikati sasa. Yes. Ni stingo mastingo. 07. Namba ya Petans ni 0721 328383. Kwani niko hapo. Petans huyu anakatana namba yenu. Ni muinami. Shikeni basi. Wako na karibuni nyote Petans campaign. 0721 328383. Yes. Ama omacerero hogyo ruothe rwa Petans hakuhi nawe nigetha ukenere karibuni nyote Petans campaign tondu mena offers mwaki. All right. Tuko na register the other hour. Yes, madam. Silent listeners, thank you. Facebook leo mko na hiyo voucher. Bill moja tunarudi na
podcast. Na tunapigia 254 on the tools. DJ Dibul tugendecia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mutu wa chavaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premier Flour na thogora ni mubacirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetia mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Atire muthuri tandina thimu yaku hanini ndenda kuure mundu komete thibitari. Wa niko ni murwaru alafu ri ke utari arata area ino Uima ndeithia no kondu kanini kahinahi ndeithia tu mundu wakwa. Atiriri mundu ungi moe arenda thimu yaku itigwo we ati ni umuwe ni thimu yako arenda kamukora nona uria korete we riu ni ndacanuka thimu yakwa ni yakwa ndinyika ndugetikire thimu yaku yume moko-ini maku ino ni njira imwe iria turi nime tuhuthagira kwigwatira indo ciene ona maundu mathiri ma thimu yaku ambaga kwiyuria kana nima kana ni kuhenio ungigia na nganja hura riboti ya namba irakuhurira kuri Safaricom kugerera SMS number 333 kana kugerera Safaricom app kana M-Pesa app. Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ndukanahande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigera gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citue ikiriaga endera andu aria angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako dial *860*389#. Thank you so much. Tuthiete wega na nitukurugia ithaa tucokererie na uhoro uyu mwega wa airitu na atumia aya meguku gwa Kameme. Na tuthiete uguo ndireciria nitugugithie wega na niturenda gukwira wenda kuria gakima ukaria gakima ka mutu wa mwivoko kana Joy Millers Raha Premium Kavagara duka-ini yo yothe hakuhe nawe waingira kou Premium sawa Kavagara mwivoko sawa ona nduri na goro maundu magakorwo me very good and very nice. Patia mimi yo namba ya Fahari Homes. Yes, namba ya Fahari Homes nigetha wegwatire mugundu uria marakwenderia mwena wa Kithioko. Namba yao ni 0704 000 111 0704 000 111 kana wekinya Kamakis Naivas Building 3rd floor room T7 waranerie na Fahari Home. Awaja oyo wiro hana kugeria kunyita ndogo stoko irathie guthie kuri huo kurekururia tandi noho igeretie kobata kari moguo wala ina rwimbo rwakwa ndina stoko ekomete haha no rira ndirenda kugura ingi ngakora ndire kindu no ndina thiri ati thiri njira Avenues maraitirira 2.5 billion tairathimo kuma matuine guteithia biashara ta ici citu cia agri dealers wholesalers processors na distributors winama wena agri SME registered na ni uthubukite handu-ini ha mwaka umwe riu no uhote gutungatira customers akwete kuhumia muhuko waku no uhote kugura stock na ihenya hihinya *789*89# ku apply kana hore 0795 021 243. Avenues supporting agribusinesses to keep trading, restocking and growing sustainably. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Goko turakuhe mweke wa kwivundithia na ngari iria ukwenda guthoma nayo kwanjia ngari nini, lori, bathi, PSV matatu, matigata, backhoe, excavator na forklift na oho experienced drivers makagia na mweke wa kwivundithia articulated trailer. Na reu good news ni ati rere twena karibuni nyote Petans campaign turakuhe 15% discount. Tusherere na Ikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Girigiri, Ijinia, Olkalao, Nyahururu na Kie Narok, Muranga na Kagari. Thimone 0705 050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Motu watoe mati neda tekera ili ikefa neda tekera. Ndira mwira mugure iyo cyanjo imati nokona ni soti. Ya tumia yete kayo kiarara. Boss,
nyongerera kamucara 36 liters wa ulithani na shilingi 50 icio nĩ ngiri 800 mweri ũmwe nĩ shilingi ngiri 54 ndungata Ngai nyongerera kamucara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 2 mathaa ũkĩmenyithio nĩ KCB Bank Assurance. Nĩtũĩ maũndũ megiĩ insurance nĩ maritũhaga mũno, no KCB Bank Assurance ĩgakũhũthĩria maũndũ maya kuona atĩ no wamũkĩre cover ta life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ũkĩmamũkĩra handũ hamwe hatarĩ kũgiĩka. Aranĩria na KCB Bank Assurance ũmũthĩ kũgerera 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rwa KCB umenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgitĩra indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Wewe goja sasa iko hivyo. Imeruka. Timora tulia turacacamukira kuno mundu ucio gutuhia ukahothia mlima ona goto ari horo wao ateta gwatia oka gwika atia gatura guku atera Freedom Connect. Imagine ututua madas ana boss oka gũthoma mo tutakuwa tunakuita mtu wa news ishaja manage tutirenda kiambĩrĩria kĩa mahe no ndingĩenda kwambĩka bara na inyuĩ reke horere kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Naitwa Elizabeth kutoka Gatumaini grade 9. Tumetayarishwa vizuri na walimu. Kuna uoga juu hakuna mapolisi. Bila kuchaguana tutaendelea kupata watu wenye hawana haja na sisi. Wengine wanaweka madawa, unanyuziwa hiyo marashi, nduthi inaenda. Wengine wananyongwa, vijana wamekufa. Taru niĩ ndĩrarigwo ndĩrĩ thũkũmagĩrwo na kĩto nginya ciana ciakwa rĩu ndarigwo irĩ thoma nake irĩrĩaga kĩ to rĩu mũthuri wakwa nĩwe ũroragĩirwo bunda na tũraga tũthũkũmagĩra na bunda irĩ nĩ tũnyitĩtwo nĩ mũhathara mũnene mũno nyingĩ twathiĩ na haha ũguo nyingĩ tũnyitwo atĩ nĩ ithuĩ ici nyingĩ nĩ twacinwo rĩu tũgakĩũria atĩrĩ gũkũ gwitũ gũtakĩrĩ na ũgitĩri ũma wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ Kaluma. Ministry ya ugitiri kuga kuri na thayo wa kuigana ihinda-inĩ rĩrĩ kuri na kigeranio na president kuruguria wararamia wa faraya kumariro ni guthie Mau Summit mweri ukite. Ni session yaku ya kimerera kameme kayo ka muingi ngikwamukira metha-inĩ ito ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja ni ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩ cio cia mũthenya na wagethi arĩa mathire igetha makinukia umathi njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ministry ya ugitiri ni iraheire thayo oro ũndũ ũmwe na ũhoreru ũrĩa wonekanĩte ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩgeranio gĩa KPSEA na KJSEA kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ugitiri wa thĩinĩ nĩwe Raymond Omolo augĩte itacukia rĩrĩ riumanĩte na mĩtaratara mĩrũmu ĩrĩa anyiti itemi magathĩkĩte gũtigĩrĩra kĩgeranio kĩu nĩ gĩathiĩ na mbere hatarĩ na mĩhĩnga. We have not had any major incident worth worrying about. And this is because of the good coordination and collaboration that has happened between all the players, starting with the Ministry of Education, who actually are the primary owners of the assessment that is going on. As a ministry, we are supporting the Ministry of Education in the coordination and ensuring that we have adequate security arrangements across board. Waki wa barabara ya Rironi guthie Mau Summit ni ukunyita itemi nene hari ugaciria wa muciĩ munene wa Naikuru na kuria guothe barabara ino igukorwo ikigerera. Akiaria agithũrima tabarĩra ngũrani thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto akinyĩrĩirie kĩranĩro gĩake gĩa gũkaruguria waki na wararamia wa barabara ino mweri-inĩ ũkĩte. Roho ningĩ agakinyĩrĩria kĩrĩa augĩte nĩ bata wa Akenya makorwo makĩhĩmbĩria ũrũmwe hado furuli ohothe haria mari hado furuli wa Roma. Sasa tumekubaliana hii barabara yenu tunapanua. Tunaweka badala ya leni 2 tunaweka leni 6. Kutoka Nairobi mpaka hapa Nakuru.
Nyie mnanielewa? Na mimi nakuja kuanzisha hiyo mjengo mwezi ujao, mwezi wa 11, next month. Mimi nitakuja hapa kwa sababu hakuna vile Nakuru itabadilika. Itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ama namna gani jameni? Nakuru hoye! Nyinyi ni Wakenya kamili. Nyinyi ni watu mmeungana, mmekataa ukabila, mmekataa tugawanywe, mmekataa kisirani na chuki. Sisi wote ni ndugu moja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Rũhonge rwa ũcirithania LSK gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũrĩtie Kenya kuoya mweke ũrĩa mahetwo kiumia-inĩ gĩkĩ wĩgiĩ ũtungata ũtarĩ marĩhi na wĩgiĩ macira ona kana ũndũ oro wothe ũrakuruhania motungata ma igoti. Nĩ mweke ũrutĩtwo nĩ rũhonge rũrũ na ũrĩa makoragwo mwaka ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũcokeria mũingĩ guoko oro ũndũ ũmwe na gũtambia wendo. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu Wambui wa Icũgũ nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Nĩ motungata marĩa marathiĩ na mbere igoti-inĩ inene rĩa Kiambu kũrĩa amemba a kĩama kĩa mawakiri megũkorwo magĩthomithia mũingĩ na kuheana hazilipwi hapa katika corridors. Kuna huduma inalipwa cash hapa mahakamani. Ukipata mtu anakuambia leta pesa, fanya hivi, ujue huyo ni conman. In the justice sector, we are all stakeholders. Build an institution that is strong and build a sector that will serve Kenyans. Mũikarĩri wa mawakiri Kiambu Beth Fundi nĩ athing'ĩrĩirie aikari kũiyũkia mweke ũyũ akiuga macira marĩa makoretwo magũmĩire magoti Kiambu nĩ ngucanio cia mĩgũnda. Maũndũ mangĩ ma kũiguanĩra na wananchi matirahota kũmenya mediation nĩ kuga atĩ mwero mũthimu iguana no wega kũiguana. Ũngĩandĩka wakiri nĩ harĩ bata we mwene cira ũcio kũmenya cira waku ũrathiĩ na mbere atĩa. Ona gũkĩrĩ ũguo wakiri mũnene wa Rutere akĩũria mũingĩ kwĩhũga na mawakiri a maigĩrĩra. Tondũ nĩ tũrona kwĩna andũ marathiĩ kwĩ mawakiri bandia magatunywo mbia magatunywo mĩgũnda toka kũ investigate tukona wakiri ũcio ona ndarĩ wakiri nĩ mũndũ bandia. Nĩkĩo twĩna program ta ici nĩguo tũhote kwĩra andũ yangĩetha wakiri na ithuĩ ta LSK tũgũkorwo the front line ya kũmateithia. Ona mũngĩkorwo nĩ mwagĩire mũndũ fake no tũmũteithie kũmũnyita na kũmũtwara igoti. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Ciama cia gĩũteti nĩ ciũrĩtio kũgĩa na wetereri makĩria kumana na gwĩkururia harĩ kũrekererio gwa kĩgĩna kĩrĩa cithukagĩrwo nĩ thirikari ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena wa Naivasha Wambũgũ wa Gĩthĩnji aratũmenyithia. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa wandĩkithia wa ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ John Cox Lolinokou augĩte ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kuota ya kĩgĩna kĩrĩa ciama cia kĩũteti ithukagĩrio nĩ thirikari. Rĩu akĩũria ciama ici gũcaria njĩra ingĩ cia gwetha mbia nĩguo ikahota kwĩrũgamĩrĩra. We received the fund just from treasury like any other organ, and so for as much as the money has been given to us, we actually distributed according to the structure that has been given. I think we already did for the first quarter, and we're still waiting, of course, for the next funding. Of course, I know resources is a big challenge for the parties in terms of how to operate, but it's a challenge that we must face because in order to grow multi-party democracy, it has to cost something to us. So as much as the fund is there for all the parties, but the parties have to take a step and see how they can be able to facilitate themselves to ensure that they have functional systems within the provisions of their constitution. Lolinokou arĩtie mwena wa Naivasha hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe amemba a ciama ngũrani cia kĩũteti magĩthomithio njĩra cia gũtuithania macira marĩa mayumĩragia thĩinĩ wa ciama matekũhanyũka magoti-inĩ. So our goal is to ensure that we have all the internal systems of the IDRCs in the political parties trained to be able to handle disputes. So for as many as the parties will be fully registered by that time, we will make sure that they are getting this opportunity to be trained for the purposes of being able to handle their own issues. Michael Anger mwandĩki kamĩtĩ-inĩ ya gũtuithania macira ma thĩinĩ kĩama-inĩ kĩa Labour Party augĩte gwĩkururia gwa thirikari harĩ kũrekereria kĩgĩna kũrĩ ciama cia kĩũteti nĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa ũgũmĩire ciama na igakorwo itegũtwarithia mĩhang'o yacio na njĩra igwete. It's really a big challenge because as a party we are not receiving money from the exchequer. We are one of the parties that are unfunded political parties. So then this becomes a challenge because a lot of resources we raise them internally. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Riboti yo kuma Naivasha nĩyo yatũtirihĩra mohoro ma thaa 7 mangĩ nĩ ciehanda thaa 8 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma
woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Kaluma ĩrĩ kuo na ĩkoretwo kuo kuma njiarwa na njiarwa waya kwĩũria twakinyire haha atĩa no ũndũ nĩ atĩ Akenya othe nĩ tũĩ atĩ Kaluma ĩkoretwo ĩrĩ kĩhonia na kũrĩ ũguo tũgetĩra mĩaka 100 ya kũrehe kĩhonia kũrĩ Akenya ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ wakinya thainya mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ thani ya gũcanjamũka Muthoni wa Keruba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Mwago mutheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme Yugoslavia Shajamoka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ gĩtoka kwĩrwo atĩa gũtirĩ na kaũrũmani ndona gũkũ nĩ wathũkũmire nĩ wagũrire handũ ũngĩta haku rĩu indo ndĩnacio no rĩu gwakũgũra katarĩ ku the problem reke ngwĩre gwĩna kambuni ĩtagwo Fahari Homes mena mĩgũnda mĩega mũno ĩretwo Achievers Gardens makutano ma Mwea na Sagana project kilomita 1.5 kuma shopping center reke ngwĩre kũu nĩ kũndũ kwega ũngĩaka kana ũrĩme wĩna deposit ya 200,000 nĩ maragwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere na gwaka na to ũguo cash nĩ 599 na mena project ĩngĩ njega ĩretwo Fahari Ridge Kithioko ĩno ĩndagĩka 22 kuma Matu town na wĩna 45 cash wĩna broti yaku ya 50 by 100 kana ũkĩrĩha deposit ya 70 icio ingĩrĩhagio kahora aranĩria na Fahari Homes ũmũthĩ 0704 000 111 0704 000 111 Maĩ matheru nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mabata mũno mũciĩ-inĩ o wothe na nĩgetha kũhe Akenya mweke wa kũgĩa na maĩ matheru Kenya Women Microfinance Bank KWFT nĩ makũreheire mũtaratara wa mwanya wa gũkũhotithia kwamũkĩra ngombo cigũgũteithĩrĩria kwĩgwatĩra matangi ma maĩ water purifiers kwenja ithima cia maĩ kũgũra mbombo cia maĩ exhausters na indo ingĩ nyingĩ ambĩrĩria mũtũrĩre wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na KWFT kuhoro makĩria cera rũhonge-inĩ rwa KWFT rũrĩa rũrĩ hakuhĩ nawe kana ũtũme ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ 22604 KWFT inaboresha maisha Kameme kayo ka mũingĩ na Kameme TV tũrakũrehera Mataha Festival nĩ tarĩki 8 November Paradise Gardens Kiambu Road nyĩmbo citũ irio citũ wago witũ mathaga maitũ Tony Young akũihũrĩre mataha ma njahĩ Waithaka wa Jeni akũihũrĩre mataha ma njogu Kamoko akũihũrĩre mataha ma Minji Muigai wa Njoroge akũihũrĩre mataha ma njahĩ John Bogwa na Katempa DJ Dibul DJ John Falme DJ Nitram na DJ Mo mambo itakuwa mzuri kuingira ni 1500 na muri andũ atano nĩ ciringi 6,000 gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *826*80# ũka tũrũmanĩre mataha maitũ nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 16 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School ũtungata kwĩ nawe karibu bwana instructor Instructor Gashie am accredited instructor twithini wa Petans branch Kiambu bwana instructor tũtarĩrie kothi ya driving mĩthomithanĩrie yayo na gũtũthomithia thĩinĩ wa kothi nyingĩ we have driving na tũthomithagia ngari nini ĩtagwo class B2 B1 manual na automatic mũheanaga driving confidence atia tũtũheaga mũndũ confidence yo tũgatwara mũndũ thĩinĩ wa super highway barabara ciothe nginya cia two-way traffic kũndũ wacemania na ngari ũkiuma hau you are competent driver tũcerere Kiambu Petans Plaza Ruaka Gong Rogai Kitengela thimũ nĩ 0721328383 hihi nĩ ũĩ Absa kadi yaku ĩna hinya wa mwanya kadi ĩno ya Absa tũkũrĩha bills tu eni ingĩra nduka-inĩ wĩke shopping na ũswipe ciringi 1,000 gũthiĩ na igũrũ kana wĩke transaction 5 thĩinĩ wa app ya Absa o ũguo tu wĩingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra ciringi 1,000,000 o mweri kana ciringi 100,000 o wiki ici ti story cia jamba
eno ni game changer. Kuma tariki mo September ginyagia November tariki 30 thaka kadi cia kuwega na Absa milioni 1 niwe yetereire. Mawatho na mitaratara kuhuthika. BCLB number 0000264. Share website inaitwa absabank.co.ke. Terms and conditions apply. Absa, your story matters. Absa Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. We mwega muthikiriria jitago James Macharia CEO Top Care Lands Kenya nindiragucokeria ngatho we muigithia ni uguo twaranete na Top Care mwaka uyu wothe no gathi na mbere na gutwihoka atiriri muthikiriria eniowe aikari aige ajunja na Jos Kagundo Road kuria maikaraga menderio migunda yo ni Top Care uhoro uyu ukinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title deed na ihenya we wari na matanya ma kuigithia mwaka uyu nducereirwo muno tua itua ria guka guku Top Care onawe utuike umwe wa ikari acio twina mugunda turakwenderia junja 595,000 na kuo Kagundo Road Joska ne 495 tuhurire thimu o riu 0719 origi 0719 kana tucerera Roiro Town kana Rwai Plaza Maridadi Motor Sacco ni marakuheka mweke ga kwigithia biacara-ini njeru ya kwendia na gukombanira nduthi cia thitima nicio EV bikes ni undu muhuthu uragura nduthi ya thitima ukamitiga Maridadi Motors mamikombithie nawe ukaheo kindu o mweri mubango-ini wa lease selling hari nduthi ya ciringi 300 iria iroka na betri yayo uria mukagira ciringi 9,500 o mweri kahinda ka miaka 2 na ukaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa miaka 2 na twina mubango wa kuriha kahora winyithanie na Maridadi Motor Sacco umuthi wiyonagire kindu o mweri tuhurire thimu kuhitukira 0709888333 kana tucerere wabici-ini citu Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 20 Matha ukimenyithio ni Sawa Lotion. Sawa Lotion nimo maguta maria marutaga wira ngothi-ini yaku kwa ihinda iraya maigaga ngothi yaku irurite o wega na iri njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter iria itumaga ngothi yaku itheuke. Oho mundurume agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara uri fresh, uri mutheuku, ururite na uri na mutarariko wa kuguciriria muthenya uri wothe uri na Sawa Lotion. Uncle, goria kioria. Gori. Banana re. Etago banana niki. Kwa ina muthungu wetagwo banana. Andu makehitia. Ithuĩ tũkĩeheria na makaria ndeciragia atĩ kũndũ kũu kwĩ marigũ. Kwaria mwana ni ndiũ nĩ kuga atĩa tũgathiĩ kũmenyera kũu. Ndipanga. Tũkĩhingũra Quickmart ya banana. Moikari wa banana na matura maria marigicĩirie gatano gaka twigwa kuja ukocemanie na team Shanjamoka emwe kwemwe kuma barabara-ini ya banana jawa Quickmart Supermarkets ni ukanagereria rwimbo ni waithaka wa Jane Karaiko Master ucoke utukanirie rwimbo ni DJJ. Oho special appearance ya Githuoman na Dada Sara ni daetirie ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Banana Road tukiruguria ruhonge rweru rwa Quickmart Supermarket. Right, ni mitambo-ini ya kameme kayo kamoige cihandite wega thaa 7 na ndagika 22 na nie njitagwo Stacy wa Digital. Yes, na nigetho chef gathemba the team master. Nawe kwaga kunjakiria nani pole geto Mother Hen na he mundu ranuma hauretwo John Gicuke wa Mastos ati mlima kwenu uko na stress ya kukosa mzungu. Jamani surely analeta stories za rastia. Wengine wanasema anakalia kiti ni kutoka anatoka. Yeye tagwa Mother Hen
Yes, na twina Reverend Beth. Riu ambe weherie no ru tutingihota kuheria coke ingire Rev. Ni tukimwite uguo ngwenda tumwite wa mbeca. No wa mbeca no tumwite. Ni mwari wa mbare ya mbeca. With your permission. With your permission. Nigetha riu acoke tumubatithie Reverend. Ni. Kwanza kama thaa mega ma podcast. Ni akuheana. Tondu gucoka guikara thutha ucio. One mystical. Kinyatene kana turehe mufea no igua. Atirire mamu. Kahana. Welcome to this other side. Skizi composition. Kwina abura. Na nema ne kana no na doge katu. Na rita ndona tona gukinya tene no kwega. Kithete muno kwina umenye ngukwirire kwina abura na ruho. Stacey tunyihanyihiri maiki citu karora haria. Ati no igwa chef akinjinora ureke. Atarauga atari gukura ndoria ukamaguru. Ureke mwana acege ne mwana. No riu ndagikirwo muthi ndi mwari wa mbeca ya. Ni. Kogwo ni nyina wa mbeca. Ni nyina wa cash. Sana. And good to see you. Looking very nice. Yes. Spot on. Togo kwa kamera. Thank you. Very nice. Yende sasa. Reu mbogire. Twi haha ithuothe oguo ri. Turihe bills igire. Ndemuhe podcast. Turikie kuriha icinge. Tucoke tuthie kiugo-ini. Tuthie na mutaratara ucio. Ni twetikira. Twanjiririe na bill ya Joy Millers. De haha ni undu wa Joy Millers, ladies and gentlemen. Tugiathwo ni madam uria chair wikite-ini. Na no wega gukiuga Joy Millers Limited. Ona tumia jo metagwo marie. Ni ndanyiha. Yes. Na ni thengiu ni guthura gatagati ga tumia aria angi othe. Na muthuri umwe asa tumia othe me guku. Ni ndanyiha muno na ndehe ngeithi ciakwa na family yakwa. Wa Njoroge. Wa rangie. Nini ndiguru coka reri-ini. Joy Millers Limited ni kambuni ya guthia mitu tofauti. Unacheza na hiyo sweta yako umeona iko na nini? Seme. Turieni. Sema. Ucheze na mimi. Sema, jaribu hata mimi. Nipita na mimi nakutetea. Hakuna. Pull those words. Pull up. Yes, ama. Joy Millers Limited. Nigithii kiratuthira mitu ngurani. Ngano, kavagara, mwivoko ona irio cia mahiu. Number 1. Yes. Nigitwandikiire na makiri ma aruti a wira. Yes. Koguo tukamba tugagigoca Ngai na ne agwitu mwena uyu turi tondu ni gia guku gwitu county ya Kirinyaga. Na no wega kuga atiriri tugombe twaku na tutikahome. Nawe niguo uitire guoya. Koguo mena animal feeds cia nguku, ng'ombe, pellets ni iguka. Ni maraturora ciana na ritho ria tha. Ni maraturehera Raha Toto Uji, Raha Wimbi. Iyo wimbi unaweza piga nayo ugalae. Raha Family unga ara uji, mararehe ndama kana tushau pellets, na ningi no igire duka-ini o yothe hakuhi nawe ugure mitu yothe ndakugwetera kuma kwa Joy Millers Limited. Ungikorwo no horo makiria hura namba eno 0723 730 539 0723 730 539. Thank you very much. Aya demuhe cia ngumo no goci. Tuhe. Wihariria na cia. Icio ni ukuitheria. No problem. Tuhe icio. Andu mwathani arogocwo. Ndiho. Yes. Riu ri Kameme FM Kameme ti suturie. Adrian kugeithagia 11 ya old. Yes. Haya. Twewera. Cukuru. Ni athikagiriria mwarimu ni anjiraga. Reke thambe tuthie ngumo no go. Thambe tugoce munene. Horia mic 2 please. Kamera wareke kuona cia mundu. Ugotura hapa na info.
Reure Kameme TV, Kameme FM na K24 nituramwitira ngumo nogoci maya ni mathaa 15 makwambararia na kugoca mwathani ni Saturday no mweri 1 wa November kwambiriria thaa 3 oguo ni gugakorwo na inia ingi muno ta Andy Githuka, Shiro wa GP, Sami K, Paul Mwai, Stanley aini ari othe wendete na angikorwo nduri uragura tigiti yaku ri urahihinya star 826 *72 hash star 826 *72 hash ukagura tigiti yaku The Avenues. About tiketana The Avenues. PSK Bishop. Araiga terere pronounce mwe boko not mwe voko. Kikirinyaga is a lifestyle. Kikirinyaga is a lifestyle. Hello, wetaga mwemboko. Ti mwevoko. Auga Kikirinyaga is a lifestyle. Yeah. Sorry. We are sorry. We are sorry then. We are very sorry. I know. All right. Yes, Stacy. Avenues ne kabuni heanaga ngombo cia urimi wewe thiini wa biashara ya agribusiness Avenues mehani undu waku oya thimu hihinya star 789 *89 hash urumirire makinya wa mukire ngombo kuma kwa Avenues kana umandikira kuhitukira WhatsApp number ni 0795 021 243 nyabatiria maikirire igwe 0795 021 243 waranirie na Avenues wa mukire ngombo cia urimi ni njure na konira tondu naigwa ni urathikiririo ni PS Gibisho kwa bateria maiko kahane ratikaboge mgeba gukigirania kuria avai handu ha kweganithia na volume ri uge kuria avai mandu makirinyaga ni ndamugethia muno ketwere Uhuru Kenyatta arie kare tugotigetia tarora hau guhandikitwo twatigie riku hau karatathini ugura munene arenda kuuga andika ku Petance. Yes, Petance gurira hau Petance Technical College ino ni thukuru ihotanire hari guthomithia kothi cia moko ogwa gikorwo wi hau wi murutwo na wenda wika kothi cia moko na uthi kuria gwa Petance wi yandikithie uthomere latest practical infrastructure tondu mena latest practical and infrastructure na workshops na modern digital equipment. Trainers are very very competent. Okay, uthomere kothi ta ICT, fashion and design, interior and event decoration, no wike automotive engineering, uthomere kothi languages ta German na nyingi macerere mwe ya honge ciao na ucere kuria ri muru wa marema building na Kuru Sokoni Plaza Githurai 45 Wima building kurigania na posta na ruhonge ruothe rwa Petance kuhi nawe na baya thimu ihinda riri mena intake hura 0707 490 390 0707 490 390 waranirie na Petance Technical College. Thank you very much. Tweke aterere turekie kuriha bill sisi tucoke thitu tiarikie so ciandiketwo hau. Yes, Stahili ukuingira kuria thiini wa Play Store ya thimu yaku o download Stahili app hau na hau ni gwitio code ikira code Kameme FM ta special code negetha wambie kwamukira iheo hau handu hau tumagira thimu o na ndire kindu irakuhe download Stahili app. Thank you very much. Tusikia kababa anasema jere fiturudi. Tusikia. Kinasikia kwenda huko nje ya kiniende. Ndio, moshene. Ka hapo tuambiwe sisi wote. Acha niende nikakuja na fast hadi. Kameme kayukamwe. Kameme. Kigashirithia dogo ito ona muno makuru. Na riu no twamukire wega Nyahururu Town. Kameme. 99.4 FM. Mutabo kimenyithio ni Absa. Riu Absa mena mutaratara wa Play Your Cards Right wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Iria riothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makeria kana wike transaction ithano hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa. Ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana ucere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. No Kameme, Kameme, bado uko
Katululu, wakati ni sasa wa kuingia digital. Neon Smarter 2 ni simu ya 4G ya kuaminika na nafuu kabisa kwa shilingi 2999 pekee. Harakisha before stocks last. Ukiwa na Neon Smarter 2, mambo ni rahisi zaidi. Nunua favorite apps au games kwenye Google Play kwa kutumia M-Pesa. Ni rahisi. Fungua Google Play Store app yako, kisha gusa picha profile. Chagua payments and subscriptions, alafu payment methods. Bonyeza add M-Pesa Express, alafu bonyeza enable. Usikose, pata Neon Smarter 2 leo kwa shilingi 2999 tu kwenye Safaricom shop au dealer aliye karibu nawe, alafu link M-Pesa yako na Google Play. Safaricom, maisha poa ni digital. Woikari wa Nanyuki wegoto ndugathi kuraya ugetha ataramu ogima mwega wa mwiri niamu Aga Khan University Hospital nitukureheire orthopedic specialist mucini wa Nanyuki ni undu wa mathina ma mugongo marongo ona ginyagia mahindi ataramu aitu maria o hau hakuhi nawe we murwaru uri na mathina maya ona kana hihi we ndagitari uri na murwaru uri na mathina maya ndomereri eno ni ya gukwira ati turi na specialist urarigita mathina maya mothe muthenya wa Friday October tariki 31 mwaka uyu kwambiriria thaa 3 cia rucine o ginyagia thaa 9 cia miaraho. Book appointment yaku o mothe klinikine ito Nanyuki Town farafaraine ya Kenyatta Highway. Ndukareke thina waku uthie na mbere. Consultation fee ni ciringi 5,600. Kuhoro makiria hura thimu namba 0711 092 673. Very nice. Mitambo-ini ya kameme kayo kamwe gitugithie na mbere na gucanjamuka cihandite wega thaa 7 na ndagika 34 na nie njitagwo Stacy wa Digital. Yes, na njitagwo T-Master. Na nie njitagwo Baby Top wa besha doraria. Na nie njitagwo Murugi wa besa. Haya. Wacha nipigie biringi. Murugi anaitangwa Morush. Morush. Murugi. Wapi kelele ya Murugi? Murugi mwega uyu. Nice. Murugi thank you. Anda igwa kuga njitagwo wa Jiko. Na nie njitagwo Muthoni. Ngai njitagwo Nyaga. Thank you so much. Thank you so much. Reure. Tuthome register. Tuthomere register. Arafu tucokererie riu thomana yaku na podcast. Ndehorete hingura. Thank you very much. Tire mundu urathoma message ciaku. Ndogo kiura. No. Ndio hii group. Iko. Ndio hii hapa. Hizo ni message bwana. Wow. Tu moja. Wow. Hata sita na. Unanisumbua. Haya, ukisoma register, hene pole hau haitu gicagi ndagika imwe. 10 seconds. Hene pole kwa Deithi nigutigwo ni mama Hashem agahurukio muthenya wa rucio family ya Deithi majitio ni ngari muthuri wake kwa wa mukuru ithe wa mukuru akahurukio muthenya wa Friday o gicagi kiu gitu poleni sana. Mr. Roger ni wakanyitirira ku no kungigiuka kaundu kangi ni tugugibanga. Poleni sana. Poleni na aria maracaka ya poleni. Poleni sana Ngai amahe thayo o riu managana kuri we Ngai we mwene. Tuingire thinya wa register. Reke thome cia mbere 20 na we thome cia thi. Reke thome. Ngithoma ciothe. Ai unataka tusome register. Register pia ni kitu ya kukataa watu wasome. Basi mtu asome kwa simu yake. Tunataka hii yenye tuliletewa na Dama. Zako ndo zinasomeka vizuri. Tunataka hii font. Haya soma bwana. Number 1 twabere nikorera horo na volume. Number 1 mwagi wa team Shanjamoka Heroes Wednesday register mwagi wa Timothy Mary Leon Feinganga Morena Delan Kimotho Lefty Joan Shikegwa Rachel Jenga Mamake Malaika Hambo Mondia Sir John Fidelis Modia wa Meteo Operator Margaret Kuria Rose Wajiko Su wa Kuria Komo Catherine Wajogona Lucy Kamau Curtains Deco Bekeni Mokerie Wawero Frederick Shirokubwasis LC Morage Juliet Joya Special Penny Virtuous Woman wa Mare
wa Miri, Suziet Kechi, Jora Mwage Koba, Lydia Mwangi, Agi Samuel, Kahodho wa Chapo, Denoa Nimo, Shiko Chantel, Huru Market, Booster Steve, Shege Morris, Israel Nyoike, Mso Paints, Burua Deya, Mso wa Kayore, Rofia wa Ajiro, wa Nyoike Mechanic, Jeff Njoro, Pastor Hadasa wa Nekuraya, Paul Irogo Moshiri, Liz Kamau, John Mohoni, Ann Smart, Cecilia Muigai, Mike Kihara, Lucy Ngunju, Roger Wanyama, Samiwa Kaiwa, Machinery, Hannah Mbogwa, Joseph Kerito Chwewa, Mage Grace Geshe Haji NG, Alice Favored, Muturiwa Matuda, Blessed Shiro, Samagu, Samina Konako, D. Karo, Anita Gal, Kade Wake Fishoi, Hannah, Ekonyowa Dhoko, Sierra Magi, Ferishina Wangamba, Gracie Wana Ivasha, Elijah Gare, Geshoke Maina GM, Mary Ann Waithira, Kate Kagwe, Maina Martha, Waithira Joroge Generator, Kafatia, Peter Waga Shosho Kegumo, Esther, Mwagi Drum Set, Teacher Dan, Luce Kafori, Mustafa Wagarariga Shop, Broa Pipeline, Waboi Kenya, Lea Jockey, Jack Nash Electrician, Njeri Karaoke, Bon K, Ann Shiko, Wife Kariz, Eric Bakitawana Ivasha, Dr. Simon Wajuka, Shiro Peter Garden, Henko Consultant, Kamoni Pastor TNK, Joram Kemani, Jamwaki, Wajikoki ya Mukawa, Mwarewage Shoke, Nancy, DJ Pelos, Esther Degwa, Shiro Lastborn, Judy James, Maria, Karajawake Gajo, Panuel Wainaina, Stacy wa Digital, T-Master, Modoni wa Keruba, Murugi wa Besha, na Shege Jesse Silva Miss. Thank you so much. Imagine amemaliza akaenda power off. Kaikasimu power off. Sasa pandisha kiti. Wow. Now I'm comfortable. Eka huko. Mtu akae kwa space yake. Let's go tutaipata. Mtu akae kwa space yake. Yeah. Haya, tuangalie time juu ya mama. Yes. So tuweke aterere onantware kia bills sito. So tuingie kwa podcast. Yes. Right? Yeah. Haya, kioria gitu. Mode dena kioria just na one. to keep time. Ege Kenya na 45. Tuigire kwe monene. So omodo atumire dakika yake wega. Okay? Haya, swali yangu ni hii. Deda aterere otuire maudu matatu. Maudu matatu. Merere nima odo mwere ndi maheni ginya mutungatiri sorry ucio ni murugi sorry thaisi tuna beste mere ni ma odo mwe ni maheni and riu ithuere to guess ni odo uriku wa maheni no anyita munene maundu mothe nguga ni nyumu kugisi mama na mama heni ni kioria gitu ni gike utwire maundu matatu three things yes. Maundu merere ni ma odo mwere ni maheni na tunajana ladies first yes no ithuere na ithu tukuga ni uriku maheni so ithu ni ithu tukugeria ku guess yes ni uriku urahena ni arafu riu ni ogutwira yes ladies first okay kana ladies die that ladies feel to the ladies ama igerera ladies ago kwa town tupige time check mugwaja na ndagika 40 Matha ukimenyithio ni KCB Bank Assurance. Nitoi maundu megie insurance ni marituhaga muno. No KCB Bank Assurance igakuhuthiria maundu maya kuona ati no wamukire kavata life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ukimamukira handu hamwe hatari kugieka. Araniria na KCB Bank Assurance omothe kugerera 0711 087 000 kana ucera ruhonge rwa KCB umenye maigi megie uria ungigitira indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Very nice, very nice. Riu ndi twarikia maundu mothe. Ladies, tuanze side yako. Ati the question is ona muthikiriria no atwire andu aria meharia Facebook. Ujaribu ku guess. Utuambie mambo tatu. No hari maundu maya matatu ri. Maundu mere ni ma, undu umwe ni maheni. No ithuere una ithu tugo state out. Wa ugo riku ni wa maheni. Yes. Are we together, church? Yeah, we are together. Yes. Thank you. Number nini ndirajereria maundu matatu mere mama mere ma umwe wa maheni maundu matatu njui kana nyendete kaundu wega kwigie kana kaundu random maundu matatu manjigie wethe urute mere mama na rimwe ria maheni
wa mbere ndi mugatoriko na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa roho mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Don't make it obvious. Don't make it obvious. Nikio tuhote kuguess amenye ucio ni tuwe ni ma. Ni ndikio twire matatu. Aru tungĩkĩra mothe tutukani. Uga wa keri. We tiwe mwene podcast abokie thimo. Ana ikuhora uguo nginya uthie. Nginya tutigane. Haya. Maundu matatu manjegie. Ndi muhiku. Nĩ ndĩ mwana. Na ndĩna ũraihu wa 5.4. Utwethere ya maheni hau. Yes. Wena ũraihu wa 5.4. You are not 5'4". In fact, I'm 5'4". You're 5'4"? Sorry. Mko wajinga kwani nimeolewa? Sio umetuambia. Si hatuwezi kukararia. Mnaharibu podcast na nimeenda. Usiende. Kuja. Ona. Excuse. Sogaria. If newe tu mashua we mohikune. Tatikana. Kuja. Kuja tumalize, usiende. Ona. Mrs. Aki ameenda ya ukweli. Basi, tuera tumaudo tutatu. Tuthie kiugo-inĩ kaimaga. Kimweri. Acha tutuke kamera. Kimweri. Jikaraga areas ya State House. Keri, nyendete gutwara ngari. Gatatu, nyendete kumingo na andu. Ndoikaraga State House. Eto kwa wikara. Aya, uncle. Ndiendete guthie America. Ona ki. Atiga kuga maundu obvious. Na wikare wega. Mjuga maundu matari obvious. Tondu yo ni obvious. Ni. Twagitinda gugituinira. Haya. Wa mbere itanaingira media ndari thirikari-inĩ. Weka. Wa kerĩ nĩ ndĩrirageria mũno gũthiĩ nja ya bũrũri. Wa gatatũ